Ministry ya ugima wa mwili ni kianiriire gukorwo makiambiriria uheani wa njanjo ya murimu wa Kuharwo Gatema itemi-ini ria gukorwo makihurana na kianiriire gukirigirirwo gukorwo na mbura nene kumia mweri wa kenda o ihinda-ini riu kana gukiri uguo ni gutanya ikorwo ukiongerereka kumana na mbura ino kuona ati riria mbura yagikorwo ikiri nene nirio murimu uyu ukiongerereka. Reke tukiamukira riboti ino tauri tuhaririirio ni mwandiki Tuti Maina wa Mucwe. Thirikari nene kugerera ministry ya ugima wa mwiri ni thiete na mbere na kugacirithia utungata wa ugima wa mwiri o undu umwe na kurigiriria gutherema kwa mirimu. Riu makiambiriria mubango wa kuheana njanjo ya kurigiriria murimu wa kolera kiumia-ini giki. Mĩciĩ nĩ tuige mĩciĩ itũ ĩ mĩtheru, tunyue maĩ matheru, tunyue maĩ aria macemukie nĩguo matigakorwo mena germs na tukorwo tukithamba nja. Akiaria kanitha-ini wa Katore kaunti mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mrimu Muthoni augite njanjo ino itanyitwo kwambiriria tariki 3 mweri ukite niguo kurigiriria murimu uyu gutherema. Kwambiriria niguo tubote gukinyira ciana iria i miakani mwaka umwe na iguru te kubingiriria murimu ucio utikanya ciana muno. Muthoni augite kurekwirwo kuhote gukorwo na mbura nene ya El Nino mweri-ini wa kenda mwaka-ini uyu na no gukorwo na maria maingi maria marerigirwo gucungiriria murimu wa Kuharwo Gatema. Kwina mbura ingi ukathaino ta mweri-ini wa September koguo ni gugukorwo na maria maingi muno na ni twagirwe ni gukorwa nyitirira go prevent diseases. Ihinda-ini o riu Muthoni ni oritie muingi kuiga utheru kuona kuri na uhotekeku wa kuongerereka kwa mirimu iria yumanaga na giko ta Kuharwo Gatema. Kuona ati ciana ona ikithaka ni maranyita kundu kwingi na magacoka mĩciĩ-inĩ mena germs koguo ni tukubota kuma prevent by giving them an emergency oral vaccine. Kahinda-ini o kau augite gicunji kia 11 harĩ igana kia andu aria mari na murimu wa TB ni ciana cia thi wa miaka 15 akienda aciari gukorwo na uigĩrĩrĩku makiria niguo kurigiriria murimu uyu gutherema. 11% ikoragwa ciana iria i below 15 years na tondu rimwe ringi na murimu tosu na ukorwe ni silent in your body koguo no nginya tukinyiririe andu mathii makone ndagitari mathii thibitari niguo merwe ni murimu uriku menau na matike medicate. Ciĩgiĩ mbara ya njohi ngananie tongoria ya matongoretio ni mutongoria wa aria aingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbage ni meranĩire kũnyitanĩra nĩguo kũhikia njohi ĩno kaimana. Mokagira mathiete njohi neteguo tũria athuri aitũ atĩrĩ na atumia aitũ bara mũrenda support itũ muona baria ararugĩrwa twĩte nĩ ngũka tũbũrane nginya ĩkĩatia ĩthire. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Maina wa Mucwe.